Ekwirwo aya arĩa mauma mĩhang'o-inĩ ya kũiya mathaa-inĩ ma thaa 10 thutha wa gũtinia ibati rĩa nduka ĩmwe ya gas nĩmakorereirwo nĩ borithi na igeria-inĩ rĩao rĩa gwĩthara mageria gũtharĩkĩra maabithaa a borithi na mabanga, ũndũ ũrĩa ũtũmire marathũkĩrio mĩcinga. Aikari a itũũra rĩrĩ makĩrorera andũ arĩa makoretwo makĩmagagia, maugĩte atĩ rĩrĩ ti rita rĩa mbere gũkoretwo na ciĩko ta ici, makĩhoya mĩeke ya kũgacĩrithia ũgitĩri yambatĩrio ikĩro, magĩtũgĩria borithi nĩ ihenya rĩrĩa metĩkire mbu ya ũmũthĩ narĩo. Ithuĩ tũracokeria thirikari ngatho tondũ tũrahoya mahoya tũkarigwo tũgũikara kũ thigũkũ ĩno, no rĩrĩa twĩrĩirwo atĩ mĩkora ĩno nĩ yarũndwo, ithuĩ tũrĩ akenu mũno. Nĩtũramona tũgwatarĩa na kĩega, na tondũ wa gũtuĩka hihi andũ acio wĩra wao tũtiamenyaga wega, nĩtuonete nĩ kaũndũ kau nĩ kega mũno ũndũ ũcio tũrutĩte wa returning officers. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Nyeri Adel Nyage nĩarutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ ikundi cia wĩkinaĩ iria iratabania ũici matũũra-inĩ, akiuga ũrĩa wanyitwo nĩ egũtacũkĩrio ikinya rĩhiũ rĩa kĩwatho. Rekei tũmenye atĩ arĩa mekũnyitwo magĩtabania njama ici tũtikuoya ũndũ ũyũ na ũhũthũ, kuona andũ aya nĩ ũgwati mũnene kũrĩ mũingĩ. Aikari nĩ morĩtio kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi rĩrĩa mekora makĩiywo kana rĩrĩa mekwĩra ciĩko ta ici nĩguo kũrigĩrĩria ũici matũũra-inĩ mao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Ngũgĩ.